Mwiroreri witũ wa gũkũ Mumbiza TV mũthenya wa ũmũthĩ tũcereire Dennis Mutara na ũtaguo ũrakĩona arĩ na ũgima wa mwĩrĩ ti ũrĩa kũrakĩrwo gũkũ online. Na Dennis, ndĩka nĩ kũgeithia eroreri witũ harĩa. Ndamũgeithia. Ĩta ũguo. Mageithie ũmĩrĩ wa. Ũhoro wanyu karai na thayũ wa Ngai na mũgĩe ũtonga wa meciria na ngoro na mũhuko. Kĩ? Nĩgũtũhutĩtie rwĩmbo rũmwe? Ngũiguĩte rũmwe ndarigwo rũmwe nĩkĩ? Ngwĩcirĩtie nĩ o rũmwe. Okay. Reke nyine ihoya rĩrĩ ndahoya rĩtegere matũ ũtũiguĩre thũingie wendo wa ngoro citũ. Ihoya rĩrĩ twahoya rĩtegere matũ ũtũiguĩre thũingie wendi wa ngoro. Ngeithĩka mũno na ngatho cia mwanya mũno we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya mwega wa ũmũthĩ na ũrĩa ngĩcerangĩte gũkũ ũguo na ũrĩa tũgĩũkĩte gũkũ na gũkũ ndĩ-inĩ kwa Dennis Mutara mũciĩ, na nĩndagĩkorwo ngĩcemania na sister yake na Dennis Mutara arĩ o gũkũ na nĩ egũkorwo agĩtũgeithia tũkĩrĩkĩrĩria biũ, na twagũka nĩgetha tũkorwo tũgĩtheria maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ na gũkũ na mbere online. Kwĩna andũ maraiga nĩ sister ciao nĩ megũkorwo magĩtheria maũndũ macio mothe, hena andũ mangĩ maraiga Mutara rehab ndagĩka ĩno, no tũthiĩ gũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ gũgĩkĩrĩrĩria, tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ manini. Na ũtaguo ũrakĩona haha tũkĩrĩ na mũrata mũno wa mũndũ kĩgeni ta Dennis Mutara, ũrĩa wakoragwo akĩmũcutĩra video etagwo Solomon Ng'ang'a, nĩ andũ aingĩ mũno mamũĩ kana Solo videos, na kĩoyũ nĩ agĩkorwo akĩnjĩra nĩ sister ya Dennis Mutara, na tũkĩamba tũgeithio nĩ Solo wakaia tũgeithiĩte he sister ya Dennis Mutara. Yes, tũgeithie ũgĩtwĩra we mũkĩoĩ nĩ atĩa na Mutara na mũritanĩte kũ. Ngũnyitĩre ũguo. Okay, mũgĩroreri nĩndakũgeithia. Nyambe ngũgeithie na ngeithi cia Mwathani, njĩtagwo Solomon Ng'ang'a, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani, na njuge Mutara nĩ mũrata wakwa ihinda inene kuma tũkĩrĩ anake, na kuma rĩrĩa ambirie gũkĩina na agĩũka kũina nĩ agĩtũkorire na nĩtũrutĩte wĩra mũingĩ mũno nake kuma nginya ona ingĩgatuĩka nĩ ngũgacĩra ũini-inĩ tũkoretwo hamwe nake. Koguo nĩ mũrata wakwa na nĩ mũndũ njũĩ mũno kuma mũciĩ kwao nginyagia ihinda rĩrĩ twĩ nake, ona rĩu no mũrata wakwa. No nyende ũtherie kana we nĩatwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩaria haha na nginya sister tũkwambia ũtherie ũtanambĩrĩria. Twĩ haha na nginya Mutara na no harĩa tũtanamwĩkĩra kamera-inĩ thaa ici tondũ arĩ o process-inĩ ya gũkĩhona, na nĩkĩo twĩ haha nĩguo tũtherie atĩ Mutara twĩ nake na nĩkĩo twĩna nginya sister yake. Koguo nĩatwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũkĩaria. Yes, thengiũ mũno. Koguo tũtiraria tũtarĩ na rũtha rwake kana rwa sister kana rwa family yao, tondũ tũkĩrĩ nake haha nĩ sister yake na ndagĩka ĩno no ũgĩtũgeithie na ũgĩtwĩre marĩtwa maku. Mũrĩega inyuothe, njĩtagwo Eda Wambui wa Kamau. Mutara nĩ brother yakwa, nĩwe ũnjokete. Hihi mũrĩ andũ aigana? Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ twarĩ anana, no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ atano. Anake atatũ na airĩtu erĩ. Yes, na hihi nĩ ndiũĩ tũkwambĩrĩria na he mũirĩtu tuonire kũrĩa nenda-inĩ agĩkorwo agĩkĩaria, no ũkĩambie ũgĩtarĩrie ũgĩtwĩre ũcio nĩ wanyu wa kaigana. Ũcio ũraria kũu ithuĩ tũtimũĩ na ti witũ na ona tũtirĩ twamuona na ona ti relative. Tũtigĩtwo tũrĩ erĩ, no ũcio ũmwe nĩwe ũcokete Mutara na akoragwo Kiambu. Koguo ũcio ũrauga nĩ witũ na ũrĩa akĩũĩ atĩ mami amwĩraga macio mothe nĩ maheni, ithuĩ tũtirĩ sister ũngĩ na ti witũ. Koguo maũndũ macio mothe augaga ti mama macio merĩra mama wanyu amwĩraga? Gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ ti witũ. Korwo akĩugaga nĩ mami aramwĩra, korwo nĩ witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩambĩte kwĩrwo na ithuĩ tũtimũĩ. Ũcio ũrathiĩ kuga atĩ nĩ witũ nĩ sister itũ, ti witũ na tũtimũĩ na ndauga ti relative. Na mũmũĩ mũtirĩ nginya handũ ona tũtirĩ twamuona, niĩ naniĩ ndĩramuoneire gũkũ social media. No arauga Dennis Mutara nĩ amũĩ, hihi nĩ ũrakoretwo ũkĩmũrĩra nĩ amũĩ? Dennis no amenyekane kũringana na ũrĩa rĩu nona nĩ celeb na kũu oĩkaine nĩ andũ aingĩ, nginya ona mũndũ rĩngĩ ona matarĩ maikarania nake handũ. Koguo we no akorwo akiuga nĩ amũĩ kũmuona, kũu kũngĩ amũĩ niĩ ndingĩhota gũtarĩria kũrĩa moyaine nake. Tondũ we nĩ akĩũĩkaine, rĩngĩ no amũmenye nĩ nyĩmbo ciake, rĩngĩ no makorwo nĩ mũrata wake,
no ti witũ. Hau ha gũtheria no ho ndĩratheria, ũcio ti witũ. Ya sawa, thengi muno. Nĩ wakĩigua ũcio ndakĩrĩ wao, na tũgĩthiĩ na mbere hakĩrĩ na ndeto ĩngĩ ĩragĩkoretwo ĩkĩyumĩrĩtie tondũ nĩ ndamaka nĩ gũkora Dennis Mutara gũkũ mũciĩ, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ aragĩtwarirwo rehab, na ndiũĩ kana process ĩyo ĩkĩrĩ ho kana nĩ arĩa atagĩthiĩte no gũgĩcoka agĩgĩthiĩ. Ha gũthiĩ rehab, nyambe therie hau. Mutara ndarĩ rehab, no nĩ twarĩ tũthiĩ rehab ĩmwe na tũgĩtĩrio, so tũtiahotire gũthiĩ. Mutara twĩ nake gũkũ kuma tuma nake Mtwapa Mombatha, so Mutara gũkũ mũciĩ na tũikarĩte nake gũkũ, ndarĩ kũndũ atwarĩtwo rehab. Mũgĩtĩrio nĩ kĩĩ? Nĩ maũndũ matiganĩte. Rĩu ithuĩ twerwo tũtikambe gũthiĩ rĩ, tũtiatindĩrĩire, ithuĩ no gũikara tũikarire na Mutara, no tũkĩrĩ na process yake ya gũthiĩ check up. No koguo Mtwapa nĩ inyuĩ mwamũrutire? Mtwapa niĩ ta niĩ ndĩ Wambũi, niĩ nĩ niĩ ndathire nginya kũu na arĩa twanyitanĩire nao, na ngĩthiĩ tũgĩũka nake na kairĩtu kangĩ getagwo Kanisi gakwa getagwo Iphone, na tũgĩkora andũ angĩ arĩa magĩtwetereire kũu twanyitithanĩtio nĩ Nũngari. So Nũngari nĩwe warutire wĩra ũcio agĩtũnyitithania nĩgetha ahote gũkinya kũrĩa, ngĩkora njetereirwo nĩ arũme angĩ tondũ ndingĩahotire na ndiamenyaga nĩ kũ ndathiaga. Tũgĩthiĩ na tũgĩkĩmuoya na tũgĩũka nake tũkĩingĩra nyũmba ĩno gũkũ gwake tũrĩ, na nginya thaa ici arĩ o gũkũ nyũmba twĩ nake. Hihi Mombatha aikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Na mũramenyaga kũrĩa rĩ? Mũraragia? Niĩ Mombatha aikarĩte mĩeri 2, no niĩ nĩ twaragia na thimũ nake tondũ nĩ tũikaraga tũkĩaragia na thimũ, na rĩrĩa ndatua gũcera nĩrĩo ndĩrokaga. No rĩu he ihinda rĩa gũthiĩ, niĩ Mutara ndanjĩrire nĩ athiĩ Mombatha. Ndacokire kũmũhũrĩra thimũ o ũrĩa mũndũ tũhũranagĩra thimũ, akĩnjĩra hĩndĩ kũndũ hena mũndũ mũrata wake ũramwĩtire Mombatha, akĩmũria akĩnjĩra nĩ ndĩkwĩra. So tũgĩikara tũkĩrĩithania, ũrĩ na thayũ? Akanjĩra niĩ ndĩ na thayũ kũrĩa ndĩ, o ũguo. Na tondũ mũndũ mũgima ti mwana rĩ, na nĩ ũraigua nĩ arakwĩra ena thayũ rĩ, na mũraria ũrĩa mũraragia rĩ, niĩ ndacokire kuona maũndũ macio mangĩ ma gũthũka thutha-inĩ tondũ ndanjĩra kana nĩ aragerera maũndũ moru kũu. Na kwa ndagĩka ĩno ndiũĩ hihi Mutara hena rĩngĩ ũteithio ũngĩkorwo agĩbatara o wothe, rĩngĩ ta gũthiĩ rehab kana maũndũ ta macio, hena ũteithio arabatara? No abatare, tondũ nĩ arabatara relax nĩgetha acokererie indo iria tũkĩraga, nĩgetha acokererie no abatare ona rehab ĩyo, nĩgetha mind ciake icokanĩrĩrie, onakorwo nĩ ahunjia acio megũcoka moke rĩ, kwa ihinda-inĩ ndũngĩoya mũndũ ũyũ ũthiĩ ũmwĩre atĩ wamwĩtĩra ahunjia ndagĩka ĩyo atarĩ sawa. Nĩ nginya akorwo sawa nĩgetha ahote kũmenya nĩ atĩa areba, atĩ ona kiugo gĩkĩhunjio kĩa Ngai nĩ araigua, koguo hatigĩkorwo hena thĩna. Thengi mũno, ndikahauthia he mũndũ wĩna kĩũria. Okay, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ gũkũ online. Solomon, na we ta mũrata wa Dennis Mutara, rĩngĩ sister yake no aremwo rĩngĩ gũgĩkorwo rĩngĩ agĩkĩarĩria aya marakĩandĩka maũndũ matiganĩte. Nĩ tũronete harĩ na mũini ũrarĩ o gũkũ kũrĩ Dennis, na arakorwo we nĩwe ona actually ũraugaga Dennis rehab. Hihi we ta mũini, rĩngĩ kũrĩ mũini ũcio na mũrata wa hakuhĩ kwĩ Dennis, ũngĩra atĩ andũ aya mararia mĩario mĩingĩ online? Ingĩmera ndeto ithũkagio nĩ gũtendera, na korwo no tũcokie mũtaratara-inĩ ũrĩa wagĩrĩire, maũndũ no magĩrĩre, tondũ nĩũĩ andũ aingĩ maragia tu nĩguo mũndũ agĩe na content ya ũndũ ũrĩa arenda kana agĩe na viewers aingĩ. Andũ aingĩ ti kwenda marenda gũteithia Mutara, aca. Koguo nĩ ũrĩa ingiuga mũndũ ũroka akauga ndeto atambĩte kũria family nĩ kũhĩtia arahĩtia. Gũtirĩ handũ hatarĩ mũndũ ũrĩa waragia, koguo korwo no hagĩe mũndũ kwenda kũmenya ũhoro wa Mutara kuma mũciĩ nginya ũrĩa athiĩte na ũrĩa ara progress, no mũrie sister yake, tondũ akĩrĩ haha rĩ, ndũbatiĩ gũka kũria na Mutara no aremwo gũcokeria ciũria wega. Koguo njĩra ĩrĩa njega nĩ kwaria na sister yake na nĩ ũgũtarĩria ũrĩa kũhana. Rĩu rĩngĩ hihi ta aini ũguo, rĩngĩ no twende kũmenya kana no twende kũmenya hihi kana rĩngĩ we ta mũini kana hihi kũrĩ na mĩbango o yothe rĩngĩ aini mabangĩte ĩkĩgiĩ mũndũ wĩtwo Dennis? Ũndũ wĩgĩmainie na aini, thaa ici ndingiuga he ũndũ aini mabangĩte, no ti kuga aini matingĩbanga. Koguo andũ mangĩkorwo na mũtaratara mwega no tũmenye ũrĩa tũngĩcokereria Mutara, tondũ ndũngĩkiuga atĩ nĩ ũkũmũte atĩ tondũ no amũteithirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, aca.
ona igũrũ kwĩragwo atĩ nĩ gwambaga gũkirwo rĩrĩa mũndũ ũmwe tu angĩhonoka. Koguo korwo no tũhonokie Mũtara, acoke tracking ĩrĩa yagĩrĩire na acoke tu sense yake meciria make wega, ahote kũinĩra Ngai, ũndũ ũcio nĩguo tũngĩteithia. Na aini matingĩrega, no harĩa thaa ici hatirĩ na mũtaratara, no rĩrĩa ũkũgĩa ho ona ithuĩ no tũkũingĩrĩra. Nyambe njoke he sister yake hanini na sorry to ask this no tikwenda kũrĩa maũndũ ma mothe. Hihi we no ũkorwo rĩngĩ wona tarĩ ngwathire na mbere ya Dennis Mũtara. No tondũ he maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩario online. Ni maũndũ macio we nĩ ũmoĩ no ũkorwo ũkĩona tarĩ ma kana we wĩciragia nĩ takĩ. Ithuĩ ona to niĩ, ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ ona ithuĩ tũtimenyaga nĩ kũrigwo tũrigagwo nĩkĩ gwathire tondũ kwathirie oro kahora. Na ũrĩa tũĩ Mũtara nĩ mũndũ wendete Ngai mũno kũringana na harĩa aumire o harĩa kĩambĩrĩria. Nginya ona kũina rwĩmbo rwake ona nyĩmbo ciake nĩ mĩigua ingĩ nĩ cirutĩtwo Bible-inĩ. Rĩu nĩ kũigua tũiguaga. Macio nĩ kũigua tũiguaga. No ithuĩ tũtikoragwo na ũma atĩ ũrĩa ingĩthiĩ ndũgame atĩ ng'ania nĩ ekirwo kana gwathirio. Rĩu ithuĩ nĩ kuo tũiguaga no twende akorwo agĩteithĩka, acokerere maũndũ-inĩ make na nĩgetha ona ngoro citũ cikorwo cikĩhoya. Hihi mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũkorwo akĩaranĩria na Dennis Mũtara na ona ningĩ support ũguo Solomon agagĩkorwo akiuga andũ a gũkorwo tũgĩkinyĩra Mũtara direct magũgera harĩ we na ndiũ kana we wĩ comfortable na ũhoro ũcio. Andũ a gũkorwo magĩkinyĩra atĩ mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ ũrenda gũkorwo akĩra Dennis Mũtara no akĩgerere harĩ we. No we wĩ comfortable na ũhoro ũcio atĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũkinyĩra Dennis Mũtara no akorwo akĩgerera harĩ we. Tondũ harĩ kĩrĩ na andũ marakĩmũhe maũndũ mangĩ matigana. Ona mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũka kũmuona. Nĩ wega ona mũndũ ũngĩkorwo agĩũka kũmuona tondũ ona tarĩu ndakomaga. Thimũ itũraga kuma rũcinĩ nginya ũtukũ. Nginya waboco rĩu kuoya thimũ yake na maũndũ marĩa maramwĩra ti maũndũ mena bata. Angĩ nĩ mokire mũndũ ũcio ũkona ndarĩ na ũteithio auma naguo. Rĩngĩ mũndũ no maũndũ make arecaria. So niĩ no nyende ona mũndũ ũramũria ciũria, angĩ maramũria ciũria thimũ-inĩ. Nginya ona we mwenyewe ona we nĩ mũira ona angĩtua kũrio arabocwo kũnjĩra oya thimũ ĩno. Kũrĩ ingĩ mũno ndĩramoya ndoya akamera twekĩra loudspeaker akamera ũcio nĩ sister yakwa ũrĩa ũrenda kũnjĩra mwĩre na haha nĩ akuga kana nĩguo kana tiguo. Nona rĩu koguo rĩ ũgakora mũndũ ũcio rĩu aigua niĩ nĩ ndĩraria rĩ aingĩ ao nĩ kũrenga mararenga thimũ. Na mageria kwĩrwo manjĩre ũrĩa mekwendaga kuga gũtirĩ na thiri nake. Na nĩ ũkũmũria tondũ akĩrĩ harĩa kana nĩguo kana thimũ nĩ niĩ ndĩraria nayo yake. Tondũ we haha nĩ ũkũmũria na namba ĩrĩa nene ndaria ndoya thimũ ndauga ũhoro waku mageithania maigua hanini akarenga thimũ. So niĩ no nyende ona mũndũ nĩ athiaga ũkĩenda gũthiĩ nĩ kũhona ũrahona ũkaigua maũtũgũ marĩa ũraheo rĩngĩ amwe thimũ-inĩ ũgacoka oro harĩa uma. Tondũ ndarakoma nĩ mathimũ ũtukũ na mũthenya. No ũkorwo rĩngĩ ũkĩheana namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ angĩteithia Dennis Mũtara ona ũteithio o wothe. Thaa ici hena andũ nĩ mokire maũndũ maingĩ mũno na matũhũ macio andũ ti matũhũ. Andũ aingĩ mokaga nginya na irĩra ũrĩa mangĩteithia mũndũ. Hihi no ũkorwo ũkĩheana namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na maũndũ macio mothe andũ akorwo akĩra Dennis direct na wĩra wake ũkorwo ti mwega rĩ. Hihi no ũkorwo ũkĩenda kũheana namba yaku. Hau ndauga ũrauga ha matũhũ he angĩ amwe ao ndauga amwe ao amwe ao arĩa maramũhe rĩngĩ matũhũ mangĩ ona ma tene maragia ũkaigua mũndũ ũcio ndauma ũteithio-inĩ ũkĩaga mũteithie tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũria ũhana atĩa ũikaire atĩa ũguo. No niĩ no njũrie o ũguo mũndũ nĩ ahũrĩre thimũ anjĩre atĩrĩ ndĩrenda Mũtara kĩĩ ũguo tondũ ona ahũra ya Mũtara ona no niĩ ndĩramĩoya. So niĩ hatirĩ na thĩna. Kĩheana namba yaku andũ a matũraga Mũtara. 0708 88 08 94 0708 88 94. Na we nĩwe? Niĩ njĩtagwo Wambui. Na wĩ sister? Ndĩ sister ya Mũtara nĩwe gũcokete. Nĩ niĩ mũkũrũ harĩ Mũtara. Yes, thank you mũno. Ndikahe mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ kana Solomon Ng'ang'a nĩwe gũtũrĩkĩria ndangĩaga kaũndũ angĩtwĩra kamũico. Na Mũtara no gũcoka haha oke atwĩre. Mana maũndũ macio mothe makorwo magĩkwo atĩ nĩ mama. Niĩ ũrĩa ingĩra mwĩroreri nĩ atĩ nĩ wega tũthiĩ na mbere kũhoya Mũtara na nĩguo maũndũ make macokerere wega.
nĩ tondũ nĩ mũini, nĩ mũndũ ũgwacete Ngai ihinda inene na nĩ tũkoretwo nake matukũ maingĩ, koguo niĩ nĩ njũĩ no ihinda inini acokererie na nĩ wega tũthiĩ na mbere kũmũhoera na tondũ nake nĩ etĩkĩrĩte gũcoka raini-inĩ na ithuĩ tũthiĩ na mbere kũmũririkana. Ũguo tu no gwĩkĩra mwĩroreri, maũndũ mau mangĩ marario maingĩ nĩ gũthũkia marathũkia ũhoro ti gũthondeka, na Ngai nĩ ekũmũrathima. Yes, thank you so much. Katugeithio nĩ Dennis Mutara. Thank you. Ndagĩka ĩmwe twĩka maũndũ macio nĩ mama. Mũini ũrĩa tũkendete mũno haha agĩtagwo Dennis Mutara, na nĩwe ndĩrakenda agĩkorwo agĩtwĩra kana maũndũ macio mũndũ tigũkorwo tũkĩaria mũno nake maũndũ maingĩ, tũgũkorwo agĩtwĩra kana maũndũ macio makorwo makĩaria sister yake kana nĩ mama, na tũrona sama piũ no gwĩkenera no gũtheka aratheka, gũtũgeithia na ũgĩtwĩra we nĩwe Dennis Mutara na ũkaruta maũndũ macio makorwo makĩario nĩ sister yaku kana nĩ mama, na nĩ gũtũgeithia kana nĩ sister yaku tondũ harĩ na ũngĩ yumĩrĩtie. He mũndũ wĩtagwo Kĩrindo no nĩ tũranyitana kana ũkĩte na kĩrĩa na njĩra ya ũmu tũkĩaria maũndũ marĩa tũgũkĩaria haha rĩu ũgĩkorwo hana ta mũndũ ũtũmĩtwo nĩ ndaimono. Niĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai. Namenya tũtikwenda gũtangatha ũhoro ũcio ũroe haha nĩwe master wakwa na twĩna sister wakwa. Anyway, ũyũ mwaria nake nĩ sister yakwa etagwo Wambui, anjĩraga atĩ ndamũthugumagĩra rĩu ũhoro wa gũthuguma nĩ wagũkũhe hau nĩ ũkwendi rĩu tũtigũkaria ũhoro wa gũthuguma media-inĩ kana ona hau nĩ ũgwĩkĩra nĩgetha ũteithĩke. Tũtigwĩkĩra na tuona wĩ sawa piũ na maũndũ maku nĩ ndũĩ andũ nĩ hana na andũ mangĩenda gũkorwo magĩkũnyitĩra, andũ mereciria wĩ rehab. Rehab atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mũtũmwo wa rehab, ũria Coro niĩ ndirĩ mũtũmwo wa rehab na ũrie Soni witũ ka DJ karĩa twendete kairĩtu ga chigi ndemwetaga maĩrava ĩkĩndũ chigi tigana na andũ kairĩtu nĩ ndĩrakona arĩa gakĩrũgamĩte. Tũrĩkĩrie hau mwĩroreri na nĩ thengiũ mũno wakorwo ũgĩtwĩrorera, reke tuge tũrĩkie na rwĩmbo rũmwe rũrĩa rugaga tũkũrĩkie na rwĩmbo ndũkia mwathani ona kũrenga nĩ wanenga kandu mũndũ ndarengaga mũthuri thayũ hau nĩ thayũ tondũ nĩ mbara horohio. Anyway, ona ũtanakĩnjĩra ngĩre mafans nĩ ndĩmwendete mafans makwa na wapenda sana Deno hapa na my sister na master hapa. Hebu nipatie jina. Etagwo Kikusta TV na Mombis TV. Hapana ushasema. Aya kasista kangu Mombis nini? Mombis TV. Aya Mombis TV. Aya Solomon Ng'ang'a kana Solo Videos. Solo Video. Aya. Goja wachana na huyo utamalizia na huyo. Aya mas ukidora my sister na andu angĩ my neighbors nimewaona kabisa. Rĩu niĩ nĩ njoketie ngatho no ndikwenda kwamba gũkomenti ũndũ wa Mombatha atĩ anga Mombatha gwathire indo ndeto icio nĩ ngwaria ona ndeto cia Mombatha icio ona no ngaciaria tondũ andũ mahenetio haha kaba ngwĩre baba andũ mahenetio mũno. Anyway okay nimesalimia mafans wangu. Yes, so koguo eroria Kikusta TV nĩ mwagĩkĩona mambo iko chonjo na reke tũhutie rũmwe igeri ithatũ nĩ ũndũ wa mũndũ angĩkĩũria atĩrĩrĩ kana mũndũ arakuona rita rĩa mbere tũhuterie rũmwe. Nĩ waragia ũhoro wa rĩu ũnyanagĩrĩra itũra rĩ rĩu nyinaga ndũkĩnjĩre nĩ rũrĩkũ ciakwa kĩrĩ nyĩmbo andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo wakĩina rĩu ndĩrakĩina hutia kabarume kũrĩ mwanya umĩte kũrĩ wendo wamenya niĩ ndikĩũĩ kũina. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ no gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo kũ
no guku kwa Ngai wo na turi andu a Ngai no nyine Aca wewe inaga iria nyine riu ngekuine kibungo kingi nyendete na corotoro ni oka ni master wakwa niwe mukuru wakwa winine kana ira ke roho ange wakwareria makanitha umenye uma hau ni hai Nĩ thayũ tũrenda. ni rature ni uguo Soro no ojera ohoro waki ngwerutanĩria njarie thayũ gwakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayũ nguraro ciumaga ngwerutanĩria njarie thayũ gwakwa nginya matũra-inĩ ndukie mwathani kwenda thayũ nguraro ciumaga mbara-inĩ nginya Sonia kenda nĩ twakena mũno nĩ kwaria nawe na nĩ twakiona Ngai no akurorete wega biũ. Yes, so thank you very much na nĩ kwenda ndarĩria na namba ya Dennis ndenda mũndũ wothe angĩenda in case kũgũra tũmatunda nĩ maũndũ mau nĩ hau ona nĩ ndĩrauga ndeithia na namba ĩyo na mbere kuna nĩ ndeki ngĩnengere kana we no ukona thimũ 0720 mweke akwĩre. ngĩnjĩre okay 0720 0720 57 8845 ĩyo nĩyo namba ya Dennis. Kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo ũngĩenda kũgũra tũmatunda ũngĩenda kũgũra gacai namba nĩ ĩyo ona ũngĩenda kũmũgeithia tiguo namba no ĩyo twaririe gĩtungati maũndũ chonjo kĩũmbe na mũbuto ũyũ gĩtige ũyũ nĩ iratũ rĩ wĩragwo ũkĩingĩra harĩa kehe gũtikĩragwo wagĩtio mũbuto kanengera ona he mũndũ watumanagĩra tũkuo tũingĩ wamũmenya atĩa wamũmenyaga ũrĩa watuma reke tũrĩkie na rĩu na ũrĩa watuma tũkuo Tabitha etagwo Tabitha ũrĩa watumagĩra andũ burana Dorcas. nĩ Dorcas matiarĩ arĩa nyina nĩ Tabitha kana nĩ Dorcas Nĩ Tabitha. nĩ Tabitha nĩ Tabitha nĩ watumagĩra andũ nĩ Tabitha Soro watumagĩra andũ tũkuo ũrĩa warathimirwo nĩ tondũ wa nĩ Tabitha nĩ Tabitha ona angĩkorwo tũkĩrĩa ritu rĩ tũtingĩkĩrita ningĩ tũgĩthire ti Tabitha Nĩ Tabitha. wewe no watumagĩra andũ. So thank you very much Daddy na twakena mũno nĩ gũkuona ndacokia ngatho Yes. njokerie ma master maratinda magĩtheka kairĩtu ndirikania Movies. nĩ ũguo na sami witũ na ndungata iria ciothe tũkĩrĩ nacio na niĩ ingĩhoya nona nyamũ ĩno nĩ yaku tũtige gwĩka maũndũ maingĩ